Kĩambĩrĩria kĩa mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ gũtirĩ mũrwaru ũrĩtĩkagĩrio kũingĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrigitwo angĩkorwo ndarĩkoragwo na marũa ma kuonania atĩ atũmĩtwo kuma thibitarĩ-inĩ ũngĩ. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa rũhonge rwa NMS Major General Badi ũrĩa ugĩte thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũcokio gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire harĩ gũtungatĩra arwaru. So all the level 5, level 4, level 3 hospitals will now have to cater for all walking patients within Nairobi County. Itua rĩrĩ rĩerũ riumanĩte na mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ona gũtuĩka Badi nĩeranĩire atĩ gũtirĩ mũrwaru ũgũthĩnĩka kumana na ikinya rĩu. When we get some of the medical equipment which we have been promised by the CS Health, Mr. Kagwe, we will be able to operationalize Mathare North Korogocho Level 5 Hospital beginning July. Hamwe noguo Badi nĩahithũrĩtie atĩ imwe cia thibitarĩ 24 cia thirikari iria irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ igũkorwo igĩthondekwo werũ na iria ingĩ ciambatĩrio ngathĩ, akĩheana mũhiano wa thibitarĩ wa Mama Lucy ũrĩa ũkwambatĩrio kuma gĩkĩro kĩa level 4 nginyagia level 5. That apart from Mama Lucy, which is going to be a level 5 hospital, we are building a Korogocho Mathare North Hospital, and it is going to be open hopefully by beginning of July, and it will also be a level 5 hospital that will relieve Mama Lucy of the great patients that she has to take care of on a daily basis. Oho Badi augĩte atĩ thibitarĩ icio 24 igũkorwo igĩtungatĩra arwaru othe kuma thĩinĩ na nja wa kaunti ya Nairobi, agĩkinyĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ma mũkenya wothe. Within the next 2 to 3 weeks we'll commission 6 to 8 hospitals. Mwaka mũhĩtũku President Uhuru Kenyatta nĩathire Badi gwaka mathibitarĩ merũ gũkũ Nairobi na mũigana wa ciringi birioni 2, na harĩ thibitarĩ ici 19 ciarĩ ciakwo njerũ na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 70 harĩ o thibitarĩ, gũkũ ciringi mirioni 300 ikĩhũthĩka kwerũhia imwe cia thibitarĩ gũkũ Nairobi, na gũkinyĩria rĩu Uhuru nĩarĩkĩtie kũrugũria thibitarĩ 4 hamwe nacio arĩ Uthiru, Muthua, Kiamaiko, Soweto na Ushirika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.